Mathikota aya makoretwo magikara haha kwa ihinda rĩa mĩaka 8 thutha wao kũingatwo mũgũnda-inĩ wa Twiga mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu rĩrĩa mũgũnda ũcio wagĩire na ndũgamano, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kũhamũrithio na gũtigwo matarĩ na gũikaro. Thutha ũcio mwaka-inĩ wa 2010 ũrĩa warĩ mũmbunge wa Juja William Kabogo nĩ amaheire handũ ha gũikara harĩa makoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 8 na rĩu nĩ mang'etheirwo nĩ kũhamũrithio kũngĩ thutha wao kũheo notithi ya mathame nĩguo kũhe mweke waki wa barabara harĩa maikaraga. Ndĩna mathĩna tondũ mbura nĩ yuraga ĩgaturĩra, akorwo nĩ irio tũtuonaga irio cia kũrĩa, akorwo nĩ gĩa kwĩhumba mũndũ arĩ na thĩna, na akorwo nĩ ciana citũ itirĩ na gwa gũikara. Rĩu Mathikota aya nĩ makaire thirikari kũmarũmbũiya amu gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩta mũciĩ kana gũthamĩra, na rĩu megũtigwo marĩ ahoi a mũico. Andũ aya marĩkirie ihoya rĩrĩ rĩrĩa maracereirwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa anake kuma mwena wa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩramatũngire na indo cia kũrĩa na nguo. Koguo korwo no tuonerwo makao matarĩ magũteo ningĩ bararĩ, tuheo handũ tũgũikara na ciana citũ rĩ, na hatuĩke haitũ rĩ, no tũkenere thirikari. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari kũrũmbũiya Mathikota aya, makiuga amwe ao nĩ akũrũ mũno na nĩ marabatara kũrorwo wega kĩmĩrĩre ona ũgima wao wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo wa Maitha wa Mwaura.